Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ũmũthĩ akĩarũka thirikari na mendekithia ma kwenda kũheo ũtheri makĩria igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩrĩa we na mbatoni yake mahotirwo mwaka mũhĩtũku. Odinga ahiũka kuorota kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC akiuga nĩo mahũthĩkire ta kĩremithia gĩa gĩthurano kĩna ũma na waragania, rĩu akiuga IEBC nĩ yagũire kĩgeranio kĩa ũma. Nataka hizo saba zifunguliwe ili zikaguliwe na shirika wastani ambaye halengi pande moja au wengine. Hiyo ndio itaweza kutoa ukweli juu ya hii mambo ya uchaguzi. Ngwatanĩro ya Azimio rĩu ĩkĩendekithia kũhingũrwo kwa mĩtambo ya IEBC. Rĩu Odinga akiuga nĩ ihinda mĩtambo ĩno ĩkwo ũthũrimi na kinyi nĩ mũndũ kana kambuni ĩtekwenderera mwena oro wothe. Yale ambayo yalitangazwa na Bwana Chebukati ni uongo. Kwa sababu tunasema hatutaki kuendelea na kuzidi kutawaliwa na serikali bandia. Ngwatanĩro ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ mageria o mothe ma kũhũthĩra magoti kũhingũrithia mĩtambo ĩno matirĩ magĩa na maciaro. Rĩu ũtongoria wa Azimio ũgĩkararania na mĩario ya President William Ruto mũthĩ wa ira, ũrĩa ũraugĩte gũtirĩ hingo mũndũ o wothe arĩagirio gũthũrima mĩtambo ĩno. When our lawyers demanded in the Supreme Court that we be allowed access to the servers of IEBC, the Smartmatic wrote this letter, and it is also in the record of the Supreme Court that we were denied access to the servers. So what Mr. Ruto was saying yesterday is a blatant lie. Mũtaratara wa gũthũrima makamishna erũ a IEBC ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ President no ũrutĩtwo mahĩtia, rĩu Odinga akiuga ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire kwambĩrĩria makĩria kuona ũgũkorwo kĩenderera mwahũmwe. Mr. Ruto is on a full-throated assault on the integrity of elections and democratic processes ahead of the 2027. It will not happen. Kenyans will not allow it. Thutha wa mĩario ĩno, Odinga na atongoria angĩ momborire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena wa Gĩthũrai, gũkũ akiunĩra njara thikũ iria itigarĩte mĩrũrũngano ya kũmenereria ngarama ya mũtũrĩre yambĩrĩrie. Leo imebaki siku 12. Tuelewana vizuri. Maana yake tumesema wananchi hawezi kuumia na kuna wengine wameshika hatamu ya serikali na wanapumzika tu. Wale walinyakua kibandia wameondoa ile mali ingeleta gharama ya maisha wapi? Chini. Imeenda mifuko ya watu. Thirikari ya Kenya Kwanza no yorotirwo ta thirikari ĩtangĩiga ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ, rĩu Odinga akiuga korwo gĩthurano gĩtiairwo Akenya mangĩrarĩa na makanyua hatarĩ kũgiĩka kũnene. Firimbi itapigwa na mtakuja wakati kuja nyani mkono na msitishe na mtu yeyote. Yale yote ambayo sisi tutafanya ni halali. Sisi ni watu wa amani, lakini hatuwezi kunyang'anywa, ile ni yetu. Tukiangalia lazima tujitolee. Ona thengia ya cira wa gĩthurano mwaka mũhĩtũku gũtuithania atĩ President William Ruto nĩ wahotanire gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ehĩtĩte na kuga atĩ no nginya sava ihingũrwo, akiuga atĩ nĩ ekũgirio wara hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Harĩ Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.